Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ngihoka ni watinda wega no na mbure kiuraga ni njui no urakihariria yothe ndigakiurire thi ni hinda ringi tukunyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenye maria matinda makihanika mbere ndayareke tuone mamwe mamo. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Mimi nimesema Mutongoria wa bururi William Ruto kwambiriria icera ria thiku ithano gitaro-ini kia Mount Kenya kwambiriria muthi wa keri kiumia giukite guku atongoria magithie na mbere na kuhaririria imwe cia tabarira iria president atanyitwo gukaruguria. You are answering the Chief of Defence Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen gutetera munene wa mbirarũ General Charles Kahariri kumana na mukana wake kuri ya Kenya aria marahujia ndumiriri ya kuhamurithia President William Ruto akiuga mĩario ya Kahariri ni ya kugitira bururi. SHA is working and that's why I've gone there. And I want to assure the people of Kenya that SHA will work. Na Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kuga kiremithia kinene kia ukinyaniria wa mubango wa SHA ni turia nime turia turahujia ndumiriri tukienda gucokererio kwa mutaratara wa NHIF. Origi na gitio kinene mwirori mwendenge kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambiriria ni ati Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ateteire munene wa mbirarũ General Charles Kahariri uria ukoretwo agiukirirwo nenda-ini cio kinyaniria thutha wake kuheana mukana kuri aria mararegana na utongoria wa President William Ruto. Na Murkomen augite miario ya Kahariri na munene wa ruhonge rwa ugaceru Nurdin Haji itanyitwo guthaitira rucio rwa bururi kuona makinya maria mbeu njithi moete magukumithia thirikari na mutongoria wa bururi no macungirire kuharagana gwa thayu wa muingi. Rere muingi na atongoria matiganite mathiete na mbere gukumithia munene wa mbirarũ General Charles Kahariri kurumirira mukana wake kuri aria makoretwo makiuga Ruto must go ari kionania kia uregani wao na utongoria wa President William Ruto. Umuthi Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ateteire General Kahariri akiuga ni rucio rwa bururi arathaitira. Akiaria ri kanitha-ini wa African Inland makutano ma Meru, Murkomen augite miario iria iratheremio nenda-ini ri no hoti wa kuharagania rucio rwa bururi na nikio Kahariri na munene wa ruhonge rwa ugaceru Nurdin Haji marutaga mukana kuri mbeu njithi. If we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defence Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. Niongereire kuga mbeu njithi mangiega kihariro na matiganirie rumena riria ruratheremio. Kenya yahota gwikora hacekeru akimoria mathingate njira cia gigatiba cia gucenjia thirikari ihinda ria kinya. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Miario ya Murkomen nyitetwo mbaru ni mutongoria wa Reige bunge Kimani Ichung'wa na mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia. Wengine wamekasirika CDF anaongea siasa. CDF hakuongea siasa. Alisema vile katiba inasema. Kama unataka kuondoa kiongozi kwa kiti, kiongozi yoyote hata mbunge, ungoje wakati wa uchaguzi ama ufanye recall,
kulingana na katiba. Lakini wale wanaongea hayo, unajua walikuwa wameamini mwaka uliopita ati wamefaulu kupindua serikali ya William Ruto. Asia mau Ruto itugiite igatugia mundu uri ungicirikia no president na tondu mnducia haha nyaraigwa mathina maria maratugia. Wa mbere ni kurikia pale no yathika magumu, wa keri ni tukorwo na college itu technical college na twina mugunda haria riu turoni ni mugunda haria Ngorongo, uguo riu twi sawa. O kaida-inĩ kau Murkomen nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa marathingatithia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, ta ũrĩa kuonekanire kaunti-inĩ ya Nyamira mũtumia akĩhũrwo nĩ kũrega gũikia tĩri kaburi-inĩ ya mũrũme, akiuga arĩa makũnyitĩkana nĩ marĩtũngagio marũrũ ma watho. Oho nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui na wendia wa njohi cia ibango iria ihatĩrĩirie makiri ma mbeũ njĩthĩ, na ica ikuhĩ thirikari nĩ gũtacũkĩria makinya macibu na anini ao arĩa mekũnyitĩkana icigo ciao ikiendio njohi ici. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. Kũngĩ kuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, kũrĩa aharĩirio gũkarugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari yake kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ. Rĩrĩ agũkorwo rita rĩa mbere rĩa president gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 kuma rĩrĩa arĩ kaunti-inĩ ya Embu igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Embu Peter Kimani. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ aramũrĩka icera rĩrĩ na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩrigicĩirie. Tumewekea mpango mzuri. Igwaitina rĩa mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gũgatabania icera rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa abangĩte gũgatuĩkania kaunti 9 cia gĩtarũ gĩkĩ akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari. Kũringana na mũtaratara wa icera rĩrĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ thingira wa iregi, president akambĩrĩria icera rĩake tarĩki 1 mweri ũkĩte nginya tarĩki 5, kũrĩa agatuĩkania kaunti 9 cia gĩtarũ gĩkĩ na arugũrie tabarĩra itiganĩte cia ũkũria ta waki wa barabara, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko, ũtambia wa thitima, maĩ hamwe na ingĩ. O ũrĩa president ararĩ Western, arathiĩ Mombatha Coast, arathiĩ North Eastern, nĩerega Nyanza, ona gũkũ Mount Kenya nĩ egũka na ndegũka akĩhoyaga mũndũ rũtha, tondũ nĩwe president wa Kenya na Mount Kenya ni part ya Kenya. Wacha nipeleke salamu kwa rais nikiwaambia kwamba nyinyi mnamngojea. Na pia mnamngojea naibu wa rais. Namna hiyo. Pesa imepangwa na magunia. Mujitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa nĩ mũciĩ kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, president atanyĩtwo gũgatongoria mĩhang'o ya kũheana taito gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni. Na tigania kaunti-inĩ ya Meru na acoke arugũrie ceceni cia gwaka iganda kaunti-inĩ cia Laikipia, Kiambu na Murang'a. Rĩu amaitho arĩ gweterera kuona ũrĩa akamũkĩrwo kaunti-inĩ ici. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Akitaka tukuja mkutano yake 2,000. Akitaka tupiga makofi 2,000. Akitaka ngemi 3,000. Akitaka tucheke 3,000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya wana hawa. Ni dakika 20 amalize na aende. Tabarĩra ingĩ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũkarugũria nĩcio ũtambia wa maĩ na ũtheru kaunti-inĩ cia Murang'a, Meru na Embu. Mbere ya acerete thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa akeranĩra ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti kũrĩkĩrĩria thibitarĩ ĩyo nginya gĩkĩro kĩa level 5. Atĩ ithuĩ Gatũndũ North na Central nĩ tũmwetereire na oke atekũmakio nĩ mũndũ
gutire president wa Central ewika katu na president witu president ni uriku William Ruto. Tabarĩra ingĩ president atanyĩtwo gwĩkĩrĩra hĩndĩ icera rĩrĩ nĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thiri ikoretwo igĩthiĩ na mbere na iria ikwambĩrĩrio kaunti-inĩ cia Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi na Nyeri arĩ kĩoneki-inĩ gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ ici. President nĩ aronire commitment ya bilioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ kũrĩkĩrĩra, ya Gatukuyu gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire, onayo no ĩkũrĩkĩrĩra, na commitment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Nĩ icera ona kũrĩ ũguo rĩtanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ ũteti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩonekete arĩ Ruto kũgarũrũka mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, ona thengia wa gũkorwo mamũthurire kwa namba nene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ kwa atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte kĩremithia kĩnene kĩa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ mũbango-inĩ wa SHA nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrahunjia ndũmĩrĩri ya gũcoka mũtaratara-inĩ wa NHIF, ũndũ ũrĩa augĩte ndũgũkinyanĩra na nĩ ekũng'ethanĩra na arĩa othe marekĩra mĩhĩnga ĩno. Mĩario ya Duale yũkĩte rĩrĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU gĩkĩrĩire nganja ũkinyanĩru wake ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ amu ndarĩ na mathomo makuruhaine na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩmũria atangĩkĩre ngirimiti iria mandagĩtarĩ maratindĩka na makĩria ciĩgiĩ interns no ti kũhũra ũteti ta ũrĩa ambĩrĩirie. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Brothers and sisters, Kiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Eid al-Fitr gũkũ Nairobi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte nĩwe ũkũnyorokia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa SHA na mũgomo wa mandagĩtarĩ imwetereire ta maũndũ marĩa abatiĩ kũhe mũhari wa mbere. Duale akuruhanĩtie gwĩkururia gwa gũkinyanĩra kwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhofanĩirie rũhonge rũrũ thirikari-inĩ igĩrĩ hĩtũku, akĩorota arĩa marenda thirikari ĩcoke mũtaratara-inĩ wa NHIF ta amwe ya arĩa mehithanĩtie na tũrĩa nĩme. No, the ones who are saying let us revert back to NHIF, those are the cartels. I can tell you. SHA is working, and that's why I've gone there, and I want to assure the people of Kenya that SHA will work. Universal health care was a priority for President Kibaki. Cartels could not allow him to do it. It was a priority for President Uhuru Kenyatta. He had 4 pilot counties of Isiolo, Nyeri, Kisumu, and Machakos. Cartels sabotaged it. Athiĩte na mbere kuuga we nĩ mũkinyanĩru na mogarũrũku marĩa merĩgĩirwo mũtaratara-inĩ wa SHA nĩ megũkinyanĩra. Ikereka rĩa kĩrĩgĩũka rĩrĩ Kenya ĩkũrĩrwo maitho nĩ kũũrwo kwa ũmwe wa ũteithio wa mabũrũri mamwe rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. So I want to commit myself that all the challenges from the doctors' strike to the challenges we had in SHA and SHE to all the challenges that faces the health care, access and quality health care of our citizens. That will be my key priority. No na andũ arĩa kĩheanaga mwĩhoko kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kĩrĩ na woni ngũrani makiuga minister wa mbere Susan Nahumincha nĩ akungire ũteti ũrĩa warehire mũgomo na rĩu ikereka rĩa Deborah Baraza rĩgĩtarĩrio ta ikereka rĩa gũthikanĩria amu mũgomo wa gũtetera interns nĩ waigirwo mũhohio rĩu makĩhe Duale mũkana wa kũrehe ũteti. If we look back to the previous interactions we had with a non-doctor, which was Susan Nakumicha, she actually called for strike for last year. She asked for the strike, pushed us for the strike, and forced us out. And this was because she could not understand the role of doctors, the role of interns, and so many other things, even the need to have a functional healthcare. But then she was very strongly on politicizing every issue of healthcare. When we had Dr. Deborah, for the months she has been in office, we gave a strike notice. But it was for the first time in the history of the union that a strike notice has been issued
was not materialized. Why? Because she understood the role of doctors, she understood what we needed to be done, and they were not politicized issues. KMPD irauga ni hari bata uteti na ugima wa mwiri wa muingi ndukae gutukanio na oho makiuria Duale yahe muhari wa mbere mateta ma interns na gucererwo kwa mishara ya madagitari thiini wa thibitari cia county. Our side should not be touched for interns. That our promises in the return to work formula should be implemented, and if they're not done, we only have one thing to do, is to withhold the services when time calls for it. And we are ready to do that this year. And as we plan to do national one, if these things are not held or are not implemented, we are giving a serious warning to Kiambu County that doctors there are tired, and they're more tired now than ever before. We have seen doctors being demoted. We are coming down for you, and we'll have meeting with doctors there probably next week, and probably by mid-April, I can tell you with certainty that we'll have strike in Kiambu County. Duale aratugatira ministry-ini ya gatatu ta minister wa gatatu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri amwambiririe ruhonge-ini rwa ugitiri wa mihaka agicoka guthamiria ruhonge-ini rwa maria maturigiceirie na kiumia kihituku arathamiria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri guku guothe KMPD ikiuga mari na rekodi ya wira wake. Ngiribotera Kameme FM, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati magana ma mathikuota aria maikaraga mugunda-ini wa thikimu ya Rwai ni moritie thirikari kumagitira kuma kuri andu aria mari na itanya ria kumatunya mugunda wao. Akiaria hindi ya mucemanio wao mwaka muikariri giti wao Abdi Ali ni eraniire ati gukinyanira mweri-ini wa gatano mwaka uyu ni megukorwo macokete mugunda-ini wao makiuga ni matangikite kwa ihinda ria miaka 15 kuma riria mamomoreirwo nyumba cio na makiamurithio kuma mugunda-ini uyu. Na maya na mangĩ maingĩ nĩ gĩkũnjũ-inĩ gitu kĩa mohoro matũra-inĩ. Mmesikia? Ni hindi ya mucemanio wa o mwaka wa mathikuota thikimu-inĩ ya Rwai, wabici-inĩ ciao makiarĩrĩria ũrĩa megũcokereria mũgũnda-inĩ wao. Wanakamati Mũikarĩri gĩtĩ wao Abdi Ali nĩaikĩte hoya kũrĩ thirikari kũmagitĩra kumana na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao. Ni upepetevu wa serikali imefanya tuhangaike tuwe marefugee kwa nchi yetu kwa miaka 16. Sasa yale yote ambayo tungeenjoy hiyo miaka 16, tungependa serikali ifunge shughuli zote za kaunti zata zingine ipate kutushughulikia, itujengee shule, primary school, secondary school, maji, itutengeze barabara ya lami, ituweke street light, hata sisi tuenjoy tuwe kama wale wa Kenya wengine. Na kwa mwena wa Embakasi Central, aikari ni magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi
kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Wesi kĩrĩa gĩkuruhanagia atumia, mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe. My name is Jane Wamugo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Jane Wamugo akiuga marongoreirie kuoya namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe ma autism, cerebral palsy nĩguo mahote kũmatungatĩra. The National Council for Persons with Disabilities is partnering with other stakeholders to ensure that persons with disabilities get the assessment for purposes of registration. For one to enjoy benefits from the National Council for Persons with Disabilities, you must be registered. And towards that, we usually take the initiative to ensure that we register as many people as possible, and you can't get registered unless you have an assessment report, a report that assesses your category of disability, the type of disability. Nĩ maikĩte rĩtana kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe matige kũmahitha na mamatware mathukuru-inĩ na kũmamenyerera ũrĩa kwagĩrĩire. They are very confident in giving the measures and support from their own sources and well wishes in conjunction with other partners to come up with a program that is going to give these individuals living with a disability better life sustenance and other lifestyle supports. Arwaru hamwe na rigitani matigũkorwo na ihinda iritũ rĩa maretha na kũheana ũtungata wa ũrigitani kumana na mũtambo mwerũ ũrĩa ũkinyanĩrio nĩ kambuni ya Smart Applications ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũiga riboti cia arwaru na kũnyihia mahinda marĩa mũndũ araikara thibitarĩ. It's able to fully automate the patient journey from the first point of contact with that provider, be it the triage, when they move to the doctor consulting room, if they move to the pharmacy, if they have any lab tests to be done. Everything is done through that system, and they're able to, also the provider is able to electronically raise an invoice or a receipt if the patient is paying cash. And they're also able to handle both outpatient, inpatient processes. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Isaia Mosiori augĩte mũbango ũyũ kuruhanĩtie mathibitarĩ 300 ma andũ kĩũmbe makĩrongoreria kũnyitanĩra na thirikari gũtwara motungata ma ũrigitani mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. We are the stage where we are talking about pilots with the various APIs that have been supplied in that space. We are very keen on that space, and we definitely are going to be one of the vendors or providers of systems that are certified in that space. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũte gĩko kũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tũrutaga Ohana Action Day nĩ ũndũ nĩ twendete ũtheru tondũ tũrutaga wĩra wa health. Rĩu rĩrĩa tuona andũ tũkũhata nao na tũgũthondeka environment itũ ĩgathera, nĩ tũĩ rĩrĩa kwagĩa na ũtheru noguo mĩrimũ yagaga. Na mahinda marĩa kwagĩa na ũtheru nĩrĩo tũkoragwo twĩna wĩra witũ hũthĩte tondũ twĩ madaktari mashinani. Mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na andũ acio moka nĩ ũndũ wa zero waste na nĩ twaruta wĩra mwega. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kũnina gĩko thĩ yothe makĩhinyĩrĩria ene nyũmba gũtigĩrĩra matirarekereria maĩ ma gĩko barabara-inĩ kana njũĩ-inĩ. We are marking the International Day of Zero Waste globally, which is a UN calendar event. We have conducted this activity in partnership with so many other organizations, civil society organizations, the local administrations, religious institutions, and to ensure that we take this message very serious and very important, because if we defile our environment, then we are also defiling our public health. Naguo mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, thibitarĩ wa Columbia Africa nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ kũrĩa meranĩire kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani. Areas around Ruiru, services that touch the patient, in a sense, especially giving them the comfort of the quality that we will continue to provide to every patient that comes to us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.
Na riboti ya Wambui wa Ndirangu nĩ gũtunengereria mweke wa gũtiriha kameme matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tucemanie wona cianda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma wagaki wa Muthoni. Hwainĩ mwega.